kĩmbirarũ magakorwo atĩ nĩo mararũĩrĩra bũrũri wa Russia na Kenya aingĩ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũtangĩkĩra mwena ũcio no kaũndũ tũgũkorwo tũkĩũrania na thathũria maũndũ ma kĩũteti kana hihi thirikari nĩkĩ ĩrakĩhana ta hingĩte maitho harĩ ndeto ta ĩyo ĩrĩa rĩu ĩtigĩte bamĩrĩ imwe na imwe cirĩ na kĩgirĩko kĩnene na kĩingĩ na no tũgũkorwo tũkĩũrania ndeto ĩyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Karibu sana mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya ũyũ wa kana wa kiumia nĩguo tũtwarane hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ na nĩ wega tũtanambĩrĩria kũingĩra mĩhang'o-inĩ mĩingĩ tondũ no tũgũkorwo tũkĩrora magatheti haha na mũndũ gwĩtwo Eston Maina nĩ wega tũkorwo tũgĩtia rũtha na igũrũ atĩ Ngai atwarane hamwe na ithuĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe na atũhe mwerekera ona nginyagia matũ-inĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩtua na reke twĩtĩkie na tũcokie ngatho kwĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ tuoka mbere ciaku Ngai twĩna kũnyiha kũingĩ tũkiuga we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe baba witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo na gũtũhe kanya gaka ga kuona mũthenya ũyũ oro rĩngĩ Ngai na ũgatũhe mũthenya ũyũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ona arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ yao Ngai nĩ tũramahoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ũkũmahe hinya, nĩ ũkũmacokeria hinya wao wa kĩmwĩrĩ na ningĩ no ũkũmahe riri ũrĩa Mwathani ũkonainie na ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginyagia bũrũri witũ wa Kenya Mwathani. Tũgũthiĩ na mbere na kũiga moko-inĩ maku tũkĩhoya atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtongoria nginya atongoria a bũrũri ũyũ Mwathani na ona gũtũteithia rĩrĩa tũkũramata bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ceceni ya Kameme TV tũkĩambĩrĩria ũmemereki ũyũ Ngai. Nĩ twahoya atĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũkinyũkithie Ngai na ũtũteithie gũkinya nginyo-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwĩroreri witũ nĩ twamũiga moko-inĩ maku twarana hamwe nake mũhingũrĩre njĩra ciake ciothe Ngai mũhingĩrie mabataro make Ngai maũndũ marĩa arerirĩria ngoro-inĩ yake Mwathani ũgakorwo atĩ Mwathani nĩ ũkũmahingia nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twacokia ngatho na twahoya twĩtĩkĩtie ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ ngatho mũno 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 mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora magatheti ũrĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na arĩa othe maragĩtwarĩria rũcinĩ rũrũ tunasema mũrĩ mũtambo-inĩ na gũtwĩhokera ihinda rĩu ũguo tũkorwo tũkĩmũmenyithia. Karish, asante sana nĩ ũndũ wa kuga atĩ Kosovo gĩtwa-inĩ nĩ twarahũka o wega na bamĩrĩ yake na macambĩki othe agakĩmageithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũgakiuga nĩ ngatho mũno mũno. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩgemaine na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ kana woni no wega ũgĩtũtũmĩre oro haha Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri icio na ona ciũria iria tũngĩũria ataaramu arĩa tũgũkorwo twĩnao maũndũ ma kĩũteti. Mũndũ gwĩtwo Eric Bakita wa Naivasha arauga the United States of Naivasha. Nĩ kwagĩire na United States of Naivasha ni asante sana. Arauga makĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno mwena ũcio. United States of Naivasha ĩkoragwo na states irĩkũ na irĩkũ mũndũ gwĩtwo Eric Bakita. Na asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ na ũngeithanĩrie kũrĩa guothe gũgwĩtwo Naivasha na matũra marĩa mothe makĩrigicĩirie na arĩa angĩ othe makĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na icigo iria ciothe cirũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Asante sana. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũkĩmenya magatheti ũrĩa marakiuga mbere ndaya twamũkĩre ũrathi wa rĩera.
uguo niguo riera rigugikorwo riikarite muthenya wa mothe na ni wakigia riu na umenyo na ni ihinda riega tukorwo riu tukiingira thiini wa gicunji gia kurora magatheti uria magiikarite muthenya wa mothe ari thinacara na ndagika 12. Karibu sana thiini wa tabarira ino ya Arahuka Kiratha. Mbere ya tuingirite thiini wa magatheti reke nyambe ngumenyithia ati Jumamothi ino iroka muthenya umwe thutha wa rucio tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu wa 2025 Kameme FM na Kameme TV ni turakurehera mugithi wa mashujaa. Mugithi uyu ugakorwo kundu gwitagwo Nightlife Lounge and Grill iwe koragwo kuria Murang'a, na mugithi uyu ugakorwo ari ikereka ria kigwa kuhihwo murio outdoor arena o kuu thiini wa kirabu kiu ndagikorwo ngigweta. Ni ugokoshemania na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wake gwa kuhiuho murio mari na DJ Kariz 254. Mugithi uyu no ugagukinyira live kuhetukira Kameme TV na Kameme FM. Ni Jumamothi ino ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025 na no wega ugakiyumiria utumure mweri mweru na njira ya guthia rwimbo tondu na ruo rwimbo ukanengererio mithuirage iregendare na ru no wega ningi gukianjiriria kihinda giki riu turanjiria kuingira uguo thiini wa mambura ugakiingira wi mundu mukenu ni undu wa gucanjamurwo ni rwimbo na mugithi mwega ukireherwo ni station ya Kameme TV unyitaniri na Kameme FM kuria Nightlife Lounge and Grill county ya Murang'a, na maundu ni magagikorwo makiagiriire wego. Asante sana. Riu ni ihinda ria gukorwo tukirora gatheti uria cirakiuga rucini ruru, na ndina gatheti ya People Daily, ndina gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Icio nicio gatheti iria tugukorwo tukirora rucini rwa umuthi, na twina Eston Maina. Kuhana atia Eston Maina? Gwitu no thayo no kwirorera turerorera Tanzania kuragithia atia majirani. Wale majirani marakoria ki majirani re majirani ni maregeta gutukirira no ewa gana ikerekare yao ikerekare mogire tutiri hadafu riu gwiciria aga mojera na mukondo ri no maratangiria thigari kuru muno. Actually atongoria East Africa ni meete kamucamanio tondu of all countries in gwiciria mabũrũri mothe East Africa bũrũri uria utangĩecirio na no ukorwo na maandamano no wa Tanzania. Tondu Tanzania ni andona niguo akwariria kuraga naomba nikuzungumzie, naomba nikushike muthigari agera naomba nikushike muthigari mundu etagwo Matu Matu ni ndereba guku no utukuaga riria tuguthie hapa na pale na turari nake handu ira uratuhea karugano hindi athiete Tanzania o mihango-ini ya kiwira riu makinya kuu ri makirugamio ni muthigari marugamio ni muthigari ri ati riu no guku riu ikoragwo ni muthigari oke haria ha karatathi ka insurance agastika arore acoke oko ni agukigera haria dirisha-ini guoko gwakire akogeithie ni ega muno ni ageitha ni mageithanagia which is good tondu na kore no makiugaga naomba nikusimamishe haya magikirugamio marugamio ri ati muthigari ucio ati athire kindu ta mita 20 mbere ya ngari akejiria akamwira atiriri naomba washe mataa agakia riu ne ngari irarorwo naomba upige indicator ageka atia akahora indicator nikiki gikorwo na guku mbere kiroragwo ngari no arore wiper kana nginya actually wiper naomba upige wiper he uria cietagwo na githweri ritwa rĩo ngane nĩrĩrora akahura wiper rĩu agĩciria ũhoro nĩ wathi muthigari acokire na thutha ningi agicoka mita ingi 20 thutha wa ngari naomba ukanyange mata ya breki
Lora yani bado indicator kaundu kamwe gwa kamwe no wathikiriria ri hena riu ingĩwĩta atĩa ũhoreru wĩho ona ngĩruta wĩra ũcio na kĩ riu ndiramenya ũhoro rĩu ũcio kũrĩa ũragĩthire ira ira ngwĩciria ona nchi matinaomba kuandamana no kuandamana wanaandamana anyway no tũgũkĩhoya atĩ nĩ gũkũgĩa na ũhoreru na no rũmwe rwa ng'ano iria tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily na ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ haha nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũthiũrũrũkĩirie kĩama kĩa ODM na ningĩ ũteti wa gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Luo Nyanza. Rita rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩkĩũria kĩa hihi kana President William Ruto no ecirie kuoya governor wa kũrĩa Homa Bay eta deputy wake gĩthurano-inĩ gĩa 2027 na angĩkorwo no gũkinya hau ũguo hihi implications cingĩkorwo cihana atĩa kĩũteti ona tũtarĩ tũrathiĩ mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ we nĩ ũreciria no nĩ kaũndũ angĩka Muthweri ugire fununu sio mbali sana na ukweli. Ni Muthweri kana ni Muthungu urataura na Githweri? Ni Muthweri, fununu sio mbali. No ata ni athungu mataurire tondũ iyo ni ya Githweri, iyo ni ya Muthweri. Ni wahenga. Behind every ni ile atugaga chambilecho wahenga wa kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ale na ciga na Githweri tondũ hindi kurekwo kiria. Igeranio. Ni kindu giothe gitagwo languages ri. Gwiciria no thomithie. Okay. Wega muno. But I get your point. Yeah. Riu ongirora wega na baba rio hori. Ni gwakoretwo na thiriti yari ho yageragio guthondekwo ya maybe Gladys Wanga na mutongoria wa bururi na ngwiciria ona nikio makihotire ku negotiate magikiheo madaraka de ku Homa Bay. Ni akoretwo akigeria gwikirwo spotlight muno na thaici ni urona president ni arageria muno gukorwo agithondeka ngwatanĩro yao na na gĩcigo kĩa Nyanza. Na warora wega andũ arĩa maragitĩra president muno ni a Gladys Wanga. Arĩa maramutetera muno. Matirenda president akiorotwo. Tondũ ona andũ arĩa makĩheanaga tuge ũoni atĩ mũndũ ta Joho no akorwo better marariganĩrwo atĩrĩrĩ ona gĩcigo kĩu kĩa Coast kwĩna ajaru 150,000 arĩa matomire maybe Joho atuĩke governor na Abdul Samad nake atuĩke governor ũguo ona magĩtuĩka governor rĩ muno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yao na baba na kĩama kĩa ODM rĩu gũgakora arũmĩrĩria baba arĩa mekũu rĩ magakorwo nao makĩmahe kura tondũ warora the Swahili community tigĩ muno ũguo warora icoka ciao rĩ nĩ ũkuona aigo President William Ruto ni agũkorwo agĩetha thiriti na gĩcigo kĩa baba rĩ nĩ itharie wega na Nyanza kana Western. No rĩu ha kĩũria kĩrĩrĩ Mudavadi na Wetangula makũreact atĩa Wanga oka abaterio mbere yao tondũ nĩ magĩũkire ta principles otorĩa makĩrĩ kũrĩa gwĩciria NASA marĩ co principles magĩũka na ciama ciao na Wanga kĩama ona tigi yake acio nĩo marĩ party leaders hĩndĩ ona magĩũka na ciama ciao na makĩingĩra na nĩ meragwo mũno atĩ thirikari nĩ itũ rita rĩrĩ ĩcoke thiĩ Western na nĩ ũraigua nginya Faruk Kibet agĩtindĩka ka narrative kau mũno thirikari nĩ ĩgakorwo ĩ yanyu. So how are you going to convince Western Kenya atĩ thirikari nĩ yao 2032 no deputy arauma Nyanza? Rĩu ngwĩciria icio nĩcio ciũria iria magĩrĩirwo gwĩta kamũcemanio ta thirikari mamenye atĩrĩrĩ hihi tũgũte kenda tũkinyĩrĩte ĩmwe tondũ ũmenye kura cia Western nĩ nyingĩ mũno gũkĩra cia Nyanza. No nĩ divided mũno gũkĩra cia Nyanza. No mangĩhota gũci unite nĩ nyingĩ mũno. But going by precedence But either way even without that they still have a higher number of votes. No menya chances rĩ chances no cikorwo atĩ nĩ ũndũ wa ODM gũkorwo ehana ta rĩngĩ mũcukasuko-inĩ ũcio rĩ na ũkorwo rĩngĩ baba nĩ areherire rĩ no ũkore rĩu atongoria amwe makĩanjĩria gũcoka ciama-inĩ cia Western no magerie ona kũrĩa Coast nĩ gũkora rĩngĩ nĩ kwanjĩria kumĩra kĩama
kana iria ciĩkuo ta hapa ni maguthondeka ciao ona of course drara situation haria ni undu wa kindu gitagwo political relevance ndirona a Joho makihana ta maguthondeka kiama kiao from what I can tell tariu ni ndi tamuteti uguo niguo ingika uguo ndarora uria magirirwo gwikari I can foresee ni gugakorwo na kiama strong gia coastal Kenya at the same time nitwagirirwo kurora kindu kimwe Nyanza ni koragwo na kindu gitagwo voter apathy muno na ni meragwo thina wa munene ni gu support baba na ciugo na kwiyumiria mishamanio-ini no matiikagia kura muno tondu githurano kihituku ri hena voters 700,000 mataikirie kura ku Nyanza na baba ari ballot-ini so the question goes aikoro baba ballot-ini voters 700,000 mataikirie kura ri thaici baba atari ballot-ini ni makaumira kiu nikio kiuria kia mbere na riu ri gatagati-ini ga ciuria nyingi iria cireyumiria ta kiu uguo ri no nginya ona president nake ni arahura mathabu niguo mathabu maria ringi angikorwo akihura na riui woni waku ungikorwo hana atia ri he would rather taru gicigo kia Mount Kenya kia muhete kura cigana I think 47% of his vote total which amounts to how many votes? I do not know personally matwakinye tita hakuhi million 4 ona let's work with 4 million million icio inya ri if everything were to remain constant ginya tha ici ri no tuge ni oritwo ni up to 80% ya million icio inya gicigo kia Nyanza kina kura cigana Jikare bakinyeti igiri there about Nyanza kana yothe twaturanira nginya Githii at the farmers not mahiri ithatu point kindu na tuturuma kindu tuge ithatu lo Nyanza tumahe igiri Githii tumahe imwe na kindu tukiuga ni ta ithatu uguo so I think na nejiguita ringi amwe ataramu makenda ku argue in that manner president no decide atiriri it is easier ko risk kuoya mundu ta Wanga egoka na kura icio milioni ithatu kana igire na kindu na neutralize kiria arate ku Mount Kenya so ni ajereria from a starting point ya haria ari 2022 yukane ona mathabu macio maudiro na makingira tondu wa mbere ri wabe umenye ne tuga hau uhoro wa Nyanza nginya kumira kuo kwenyewe maumagira at least around 70%. Ndio watu amba twaruta cigana ona hau arafu umenye Githii ri matiangida kiri ithabu-ini ataboeherie Githii ukahora haya nitweherie ithabu ria baba umenye bado Gladys Wanga uyu she is very unpopular in Homa Bay na ona ni njui tha ici I can vouch for agiruga rĩngĩ na Kidero ndirona na uria agiricia hau tondu she's one of those leaders aria mateithikite muno na thiriti yao na baba absent baba ri mero gamie haria mari matakuga baba na nikio matahotaga kuga kindu kingi mena a junior do joy ya makumuno andu aria joy ni ndimeiguite tu makigweta baba I have never had them maybe magetindika a particular agenda riu no na riu hau ni arakiaga backing iyo muno nikio rona kirwira national government muno tondu ni arona arakiaga gwetha term yake ni kita governor all right you see tondu ni aramenya kuria ni kurite so kwena argument ya political scientist marauga atiriri ona ku Homa Bay matirona taka hota kwa masnuthu riu tiga Nyanza tondu ni gukoragwo nake aciarirwo Nyando Kisumu riu no maugaga we ona nduri wa guku ki Homa Bay we wa Kisumu na wa Kisumu maugaga no orire ku no ningire na rugano ru no rwandikite thiini wa karatathi gakana tukirekereria naruo rege guthurwo kwa Wanga kana president age decide guthie na Wanga wa mbere eta mutumia ndrona kadio nona na wakeri Raila araturaga ahuranagira gutwika president na arakuire atakinyanirie kiroto kiu riu koguo ri it would be history ne record yengikorwo igitwo gukorwo na deputy president mutumia kumako angikorwo president ni akahota githurano gia 2027 I think that hanini na timono ioneka di maybe egiruta wira Mount Kenya at least
Todo when it comes to politics nitukoragwo tuhingukite hanini tu gwetekera maitũ no matutongorie tondu ndirakora Gladys Wanga absent kunyitwo ni baba guoko esa mutumia ndangehotire kwirwo tondu nigukoragwo na a lot of reke tuge patriarchy in Nyanza politics. Ogwo ndigwiciria na warora barere iho ya Kingpin nake gutire handu ritwa riake rirakuhiririo. So tell me why magigwa maiganeire gukorwo makimobilize ni Gladys Wanga na ti maybe James Orengo, ti maybe Anyang' Nyong'o, ti maybe those veteran Luo politicians. Ogwo ni agukorwo na kibarua kiritu muno wa mbere, of course wa mbere tondu ni mutumia. That is, we have to agree in the landscape ya Kenyan politics ni agukorwo na na wira muritu muno wa convince the average Luo voter ati maitũ no akorwo akimatongoria na matware thingira wa iregi Canaan. No kadio reke tuge igikiingira uguo William Ruto no ahote kwira the international community that for one near break ile boundary ile augire ya tribalism tondu augire we aingira na hustlers ndanaingira na tribal politics acoke break ino ege ya gutuma tukorwo na the first female vice president deputy president in Kenya. Eyo no emuteithie tondu ni mundu utengeragia records muno na nikio ni nginya AU agitindika muno tondu niendete records muno. All right. Na dikio kana record iyo netikirikite kana hihi no gukiugwa yakiugwa tondu thutha uyu uteti wa ukabira ni uingihite muno no ningi rugano-ini ruru no rwagitariria maoni matiganite mandu na rukitamburukitio wega thiini wa karatathi gaka na mamwe ma maundu macio twakorwo tukigweta ni makiyumiritie na njira nene muno thiini wa karatathi kau gakana. Oro hakuhi na karatathi kau uguo hena rugano rungi rukonainie oro na maundu ta macio uguo. Na rugano ruru rurarongoreria mundu gwitwo Oburu Odinga uria wakiamurirwo ni kanju nene kana tuge central committee ya kiama kia ODM gukorwo no gukorwo muikariri mutongoria wa kiama giki wa ihinda nginyagia hihi riria marigi thura mutongoria ungi angikorwo ni magagikinyaniria hau. No ningi ngatheti ino thiini wa rugano ruru ni ratariria ati Oburu Odinga ni gubatara gukorwo ni mundu wiyumitie ni mundu tough niguo ahote gutongoria kiama kia ODM nginya gikinye haria ringi kana agerie gugikinya haria Raila Odinga arakinyite. Na mwandiki wa rugano ruru agagikorwo agicoka na thutha agakiuga ati Raila Odinga ni arakoretwo eno hoti munene muno wa gukorwo wa mbere ni atongoretie kiama giki miaka 20 na wa keri ni aruireire maundu matiganite megemainie na utongoria mwega guku thiini wa bururi wa Kenya agakiruirira nginyagia gatiba na maundu ma democracy kuma miaka iria ya 80 guku oguo 90 guku oguo miaka ya 2000 au nginyagia mwaka wa 2010 kugia na gatiba na ni aruireire nginyagia akigeria gutuika president wa bururi uyu wa Kenya. Na riu Oburu Odinga nake ni akoretwo akionekana ta atakoretwo maundu-ini muno hihi hatiri undu umwe ungikiruga moguo ukuruhanio na Oburu Odinga akirwa ati we nake Raila Odinga akiruirira na guku nake ari na guku akiruirira giki kingi na riu gukorwo ati arokire arekira iratu cia Raila Odinga hihi cikonekana ta cingikorwo cienene muno muthia ni ona ta ritoria kurehe kiundu kiu Raila ara na kiote oneta na press conference ona ithuĩ tutira okoro he kindu kimwe siasa cirabundithirie mwaka muthiru na mwaka uyu. It is to be very open minded tondu ndigwicirie kwi hindi tungeikarire the twicirie Rigathi wa Gachagua no a pull masses iria ara pull the numbers he is doing right now na gwiciria mundu gwitwo Oburu Odinga almost in the very same situation. Todo hena argument for him, argument ni atirire tokorwo we onire moro wanyira ni arauta wira mwega akiuga I'm not going to digocindana nawe space ini gukuhe time to ni gukoragwo na andu aingi muno makoragwo mahete andu kanya metindike to ni marona ni uratindika wega no tikuga they cannot do a good job. Todo according to most like tuge members are ODM andu aria mamekaga the big decisions tigana ciega ciake that's just for let me say formality sake. No andu aria mamekaga decisions ODM ni andu atatu ni baba ni Oburu Odinga na Aida Odinga. So that means
he has been part of the decision making process. Onokorwo tiwe wakiri haria gacobire ni babari, he was part of the decision making process. Oguo nioi makinya maria mangioire kwina maundu ngurani. But that would stand in kindu kiria araga ni charisma ya baba, because charisma is very important. Ere ati no baba aragio kamuririkana nginya uria akugaga Oburu onaria either ona ndukumuthikiriria kana ndukuririkana kiria ugire, so ni makoni ndu wake kwaga charisma. Itago charisma tondu kuria there are people who speak to the mind, there are those who speak to the heart. Charismatic leaders marageria ngoro yako nikyo kumuririkana mudurago kwareria hakirita Oburu maybe they will just engage you how no riganero. Ugo ni agubatara maybe akorwo na andu aria makumuteithia ma shape career yake ahote gukorwo more charismatic, tondu kiu nikyo arabatara muno, tondu when it comes to gicigo kia Nyanza muno ona Western limwe they are very siasa ciao ni very emotional, no they give so much to politics. Ugo no nginya ukorwo kiariria ngoro ciao ukamonia gitumi kiao kumira niki ni macokerie baba guoko ni undu wa gitikio matekiria atia. Na riu kiuria giakwa kinene ni atiriri, tariu ni urona uguo kwina miario na ngwiciria ntugukinyira hau ya kugucia President William Ruto arugame na kiama kia ODM, tondu miario ni ati baba ni augite ati ni magakorwo na candidate na kiugo uguo ri arongoreirie President William Ruto akorwo ki candidate wa ODM. That would explain why mundu gwitwo William Ruto agienda gukorwo na deputy president uria wetagwo Gladys Wanga na ti maybe Oburu Odinga na ti maybe James tondu arathikia makiene. Ndagenda mundu in politics no nginya ko we safe, ndukwenda mundu guku overshadow tondu ni akoretwo kiama kiu miaka mingi gukira. Uguo ni arona atiriri Gladys Wanga no aremwo ni kugunika. Uguo damu deputy wako ari maybe ni gukorwo na uge munene kiama kiu. So maybe that could have been the reason why darashagura mundu gito ni kwari bado na miario ya Mbadi. Kwa hiyo kurari na debate ya Mbadi no atuike deputy wa president no gweciria aria make mutaraga marake mwira ati it's very good ungenda gutwika popular the nore geria ku break ceilings glass ceilings ici ati gutri gwatwika deputy na nikio wonire nginya candidate Kamala Harris wa US, she was very popular. So race station ni cirehaga tuge observers kuma icigo ngorani cia thi ino na president Victoria tumwe ni endete muno ngumo ya thi. Riu gweciria ndarora kandi icio ciake, I would not be surprised if Gladys Wanga was the candidate. No Oburu Odinga ena wira. Ena kifarua first, ODM ena kifarua gia gutuma party leader wao etikirike. Leave alone kuhe uria Gladys Wanga kumuheana gwe President William Ruto atuike deputy. Oguo wira ucio ni kawira we mena. Nege farua gigukorwo ki hau uguo. No maundu maria tugugithio na mbere tukionaga uria maguthie makiyumiragia. Ona gutwika sometimes ungimuthikiriria kiaria ri maybe ndari aragatha charisma oragweta horo wayo ndari arame build but ungimurora kiaria sometimes ni urona tena composure he's very composed comparing with the pressure ya ekuo division iria ekuo interest iria ciekuo na in the backdrop ya gukorwo ati ni undu arokire uramukora there was no even psychological preparation. What I can tell you for a fact is that you and I may not have been part of that discussion haria meharagereria no gukwira in politics modu wothe muteti uramenya uria rekari makoragwo meharererie kindu giothe kingiumira tondu of course baba danajia guthenio ni mwiri oro riu gwiciria ni kindu makoretwo makiaria niguo ona korwa kimera horo wa 72 hours ici turakira gori. Of course that was a man who was ready na no igwa ginya weni akiuga baba wane mundu wa ginya augaga ati I'm so surprised that even when you're resting you're still planning our future tondu ni amabangire. Uguo ni mundu uhana guikaria ndu thia mere in the event aikarie family in the event kina na kina giki keri ngania ni ugeka atia uguo ona gikoro nderegereire kana tuwarongoreire you get ready tariu if you are a prince of course ndwagereirwo gukorwo ukihoya ati the king ehere but you know that one day you will be king uguo gukorwo ugika atia ugitwarwo na makinya ma king nginya rire. But you see I could partly agree with uria urauga na ringi no njage kunyitanira na uguo because kwa muhiano ri
Raila Odinga ona no ukore rege wili yake if at all it was within the right up ya will no akorwo rege ameandikite tene muno. Do you know, even at my age I can decide that I will negugatiriri ndakua ri ona korwo ngakua miaka 80 ri. But now a will is very different. Riu hari aetirie ni hau kuringithanio teti na will yake ya utonga na 72 hours ciaumire ku 72 ni mwisho ni mwisho guogire we akenda gwika ati ona ni anathenio ni mwiri. No, but yake eti will yake ni will yake no ti ati kwandikite uria mundu gao whichever the case githete will hau ri gwiciria ri agibanga oguo ri niguo maybe ona abangaga nyumba yake ya ODM, because I can tell you for a fact korwo ni endaga mundu ungi ati agakorwo akirugama ithenya-ini riu ni angiugite for a fact ni angiugite riria nie mukaigua ni ndathenio ni mwiri kana ndaremwo ndatuika incapacitated gwenda ng'ani agatongoria kiama kiriko kiu no hau ahehereire maybe andu agwake ri no wendaga riri endaga utongoria wikare hau. And the composure also comes from kiria gokwiraga ati it's not the first time they are running ODM, they have been doing it together. Nona oguo no wira wa ritari tuhati ni makuya marari atatu no niri aria mena decisions icio cia gukua kiama kiu. No kibarua kiria kinene ndirakwira ni kia mbere we etikirike. Alright. Alafu etikirikithio Gladys Wanga. Alafu ko Patili Doge ni aroka amwetikiri ena makinya matatu magwetikirika. So it's not a very easy task. We hoka ni magukihota. Eka tuthi uguo tulekireirie na ngatheti ino ina maundu mangi ikiandikite hena horo wigimainie na ndugamano iria ikiyumiritie igimainie na uramati wa ceceni cia kana tuga health facilities ceceni cia kuheana motungata ma ugima wa mwiri. Ni riboti gitamburukitio wega thiini wa karatathi ga gatandatu ngatheti-ini iyo ya People Daily. Ningiro hau uguo hakiri na riboti ingi igimainie na icera ria President William Ruto kuria mwena wa Western muthe ni gukorwo agithie mwena ucio na ni gugitanyitwo maundu maingi kuringana na rugano ruru ria rukiandikitwo na maundu maya maumanite na mamwe ma maundu maria twakigweta mate president no arakigeria kuiganania mwena uyu wa Western mwena wa Nyanza no riu ha hena githurano kia Maraba na Maraba ni kuronekana ta kuramuhe kiria ituanda ni no nginya kumuhe ituanda tondu wa riri gwiraga kaingi siasa ona ti reality iri ground ni perception iri uguthondeka uria andu makuona tondu ndigwiciria he mundu wendaga gute kura yake na nikio igua andu makiuga ng'ania ni mwega no kura yake twamwikiria ni kura nikio igua makiuga farasi ni wawili makiuga hao wengine ni punda niguo kwira tugate kura yaku na punda. Uguo president ni aramenya atiriri enda kuonania ati thirikari yake nditete kana thirikari ni irathie wega ri nenda kuonania bado 2027 ndagashindwo ri no nginya ashinde by elections ici ciothe niguo nie mu Kenya atiriri turi okuo ona kiama giake akihihinya atiriri utithirite turi okuo no angihitia ate kiu ni kuonia opposition atiriri no moe Western na moya Western maguthie ku next maguthie Nyanza. Uguo no nginya agitire Western na kiria kiothe nakio niguo riri maremo ni kuingira Western mone icon tware mone Western ri Nyanza ni tugukihota hau ni ho kuhota kumaikiria njo no angitikira kia Malava na nikio rona no nginya thie in person. Riu gwicirie ni umuthe agukorwo akimerera bara na kathalika muthenya mugima agukorwo ku akurikireria Malava tondu no nginya akorwo agithie go campaign in person tondu ni hotani arenda muno ni toria wari riri gwiciria rese no tumekuhiri no tumekuhaniririe na area yari kuo maybe kuria Kiamba area ya Kawanjiko na gwiciria na Juja area kuria gwa Koiburi hindi yo UDA yo kirageria ri hau niho yahotire riri kwira mu Kenya by the way not to shid we can win the not to shide ginya kwena mutongori wa bururi hau na riria monire uguo opposition yonire no to shide Juja na tushide gwa president go hau Kiamba ona gutire kindu kingi ungierire Wanjiko mamenyaga uyu ni wa Ngai na gutire ki uguo riu opposition ingihota nayo ethie enyite Malava na ni Western gutire mundu ungi maiguithia ati matiratongoria bururi nao arumireria William Ruto
mahota kunyita gicigo kia baba kiu Malava gutire mundu ungi maiguithia ati matikunyita Nyanza uguo othe mara no nginya magoro makirwira tondu DAP Kenya nayo ni hurite kambe kuu muno na natembea alright reke riu tukorwo tukihugukira gatheti ya The Standard na gatheti ino uhoro ria ihete uritu munene muno ni uhoro wigie ithurano iria ciragĩtabanirio kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania na ithurano ici nĩ cironekana gũkorwo cikĩrĩ na ngũrani kũringithania na ithurano iria cianekwo bũrũri-inĩ wa Tanzania kwa mũhiano na mĩaka 5 mĩthiru rĩrĩa President Pombe Magufuli agĩthurirwo mũtigaire na rĩu president ũrĩa wekuo nĩ Samia Suluhu na rĩu niwe ũrakĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ rungu rwake rĩu kuonekana Tanzania no ikorwo na ũhoti wa gwĩka mĩrũrũngano ta ya Kenya nĩ magĩtho ta mĩrũrũngano ta ĩrĩa magĩthirĩkagia bũrũri wa Kenya nayo na rĩu kwĩna mateta tondũ wa mbere nĩ kũrarĩ na low turnout ya aikia kura arĩa mandĩkithĩtio nĩ milioni ta 37 na ndacoka kũrealize mena aikia kura ingĩ gũkĩra arĩa magakorwo gĩthurano-inĩ gĩa Kenya Tanzania nĩ ĩgĩgũtũkĩra 2027 nĩ ĩgĩgũtũkĩra mena population nini marorete milioni 70 uguo nĩ ĩgĩgũtũkĩra alright so harĩ andũ milioni 37 andũ matinaumĩra na njĩra njega na gũragĩcoka kũragĩa na ũregani mũnene mũno tondũ aingĩ arĩa marang'ethanĩra na President Samia Suluhu either nĩ mahingĩrĩtwo njera kana makĩgirio kũrũgama ũkũragĩa na marakara na nĩmo maracũngĩrĩirie andũ kwaga kwĩyumĩria na ningĩ maragĩcũngĩrĩria andũ gũkorwo makĩrehe thĩna na wagagu hapa na pale but the main question rĩu ĩrĩa ĩreyumĩria maũndũ-inĩ maya mothe kwaya gũkorwo rĩu wa mbere kwĩna kaũndũ karenda gũthiĩ na kũhana ta karenda kũingĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa kena o dictator niguo na gwĩciria atongoria aitũ East Africa nĩ magĩrĩirwo kwĩta kamũcemanio mamenye hĩndĩ ĩyo ya utongoria ũcio mauga kũu Tanzania uongozi wa kiimla kana dictatorship ũcio nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mathaa na thaa icio korwo nĩ ũrenda gĩtĩ gĩa president thiĩ kwĩ Wanjiku mũhoe kura nĩ ũguo tarĩu mũndũ wanathi Tanzania nĩ agũkwĩra ndanjirie kuona tani ndathi Tanzania ndanjirie kuona dictatorship ĩno rĩrĩa waingĩra ũguo mbica ciake billboard hakuhĩ ciothe nĩ mbica ya Samia Suluhu ũguo ũcio nĩ mũndũ wĩ more into kwendia image yake kũrĩ wĩra tondu president arĩa marutaga wĩra ta Moi wa Kibaki na Nyerere na arĩa mendete acio ta Jakaya Kikwete ũcio mendete matiarĩ na bata wa gũthiĩ magĩkĩra billboard ciao kũndũ guothe wĩra wao nĩguo wamarutagĩra wĩra na hau niho ndanjirie kuona haha ndariria Tanzania no gũkorwo kwĩna dictatorship no ndiũĩ tondu hĩndĩ ĩyo makĩrĩa horeru ndiamenyaga atĩ nĩ tũgũkinya haha maandamane no wĩkuona Kenya gwakorwo na maandamano ucoke one Tanzania maandamano ona Uganda nao matũire na maandamano na Bobi Wine ngwĩciria atongoria a East Africa nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ meoria atĩrĩ nĩ ithuĩ tena thĩna ithuĩ citizens a East Africa kana nĩ ũtongoria wao mũru and of course tũtingĩkorwo ithuothe atĩ we are wrong atĩ acio atatũ nĩo they are right tondũ ngwĩciria nĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra angĩkorwo andũ matirenda gũkorwo ho rĩ angĩkorwo nĩ ũremetwo kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ eherera mũndũ ũrĩa ũkũhota kũruta wĩra arute no ũguo atĩ kũhoreria andũ internet amwe maheo kabi kuma thinacara atĩ gũtirĩ thinacara rĩu nĩ hĩndĩ marenda kuma nyũmba ona mahingũrĩirwo thinacara tũkĩhingũra so bad Kimani, it was so bad that nginya IBC yao ndinatangatha voter turnout. IBC yao ĩtagwo atĩa by the way? Ona ndiũĩ ĩtagwo atĩa no nĩ njũĩ ndinatangatha voter turnout. IBC yao ũragiwa nĩ ũrĩa twaugaga tũrĩ ciana Kenya yao ate President Moi wa Uganda etagwo atĩa? IBC yao rĩ nginya ndĩnahota gũtangatha
voter turnout todo it was solo na international community negironire haha ni Samia versus Suluhu na Samia gadere na Suluhu na de Samia Tanzania marororire Samia marona ti Suluhu wa bururi wao rĩu gwĩciria nĩkĩo rageria gwĩthingĩrĩria hau. I am not very sure about kwa muhiano constitution yao na maundu mangĩ ta macio guo but gwĩciria nĩ gũgũbatarania nĩ kũronania dalili ta Tanzania ikinyĩte handũ irabatara rĩu mogarũrũku macio reforms cia maũndũ matiganĩte either ma kĩwatho ma maũndũ mangĩ ta macio guo nĩguo rĩngĩ maũndũ ta mayo guo rĩngĩ makorwo tondũ angĩkorwo kwa muhiano rĩngĩ gũtirĩ limit ya ihinda rĩa mũndũ abatie gwathana rĩ gũcoke gũkorwo tũkiuge president Suluhu nĩ egũthiĩ no egĩturwa kĩu rĩ nĩ kuga maũndũ maya ahũthĩra no mwaka ahũthĩra nginya 2030 na gũthiĩ ũguo na mbere rĩu ũkore nĩ athana makĩria ma mĩaka hĩndĩ ciothe ona nĩguo gũkorwo na ũgarũrũku wa nginya gatiba rĩ no nginya hĩndĩ ciothe gũkorwo na mũndũ ũrĩa ũtũmaga gũkorwo na ũgarũrũku ũcio na maybe rĩu Samia Suluhu nĩwe gĩtũmi ya kana citizens a Tanzania makorwo makĩenda ũgarũrũku wa gĩkatiba tondũ Kenya no watũmire twende nĩ Moi Moi nĩwe watũmire gũkorwo gũkĩendekana na ũgarũrũku wa gatiba tokorwo rĩu Samia Suluhu no kumatindika ikinya riu rigi wigue nginya mageta riu magetia constitutional reforms tondu ona hota guthie tamu ingi okonia gukihota I can guarantee you tamu yo kedokera akageria akakorwa agitio ni constitutional reforms na electoral reforms icio nĩ indo iria igĩrĩnjũĩ mu Tanzania agetia. All right na rĩu ũhoreru ũcio wa ũndiĩ kana nĩ mwaka tunaomba katiba mpya tunaomba katiba mpya. Naomba ni wajuze watazamaji kuhusu stahili. Wajuze. Laule, tunaenda tulekeria na gazeti ya Daily Nation. No tutanarekereria reke ndirikanie mwirori wa Kameme TV ati kwina stahili app. Neno ũngĩmĩ download thĩinĩ wa thimũ yaku mwirori wa Kameme TV nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe kanya ga kũheo data bundles na ũcoke oroho korwo na kanya ga kũheo cashback wona warumirira makinya maya ati wona wa download stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku ũcokie ciũria iria ũgũkĩũrio hau ũguo cia gũkĩrĩkia mũtaratara ũcio wa gũkorwo wĩna stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku na wolio wĩkĩre special code wĩkĩre Kameme TV na oro hau ũgatugwo data bundles na ũkambĩrĩria gũkĩgunĩka na njĩra ĩyo no ũhũthĩre stahili app gwĩka shopping mwĩroreri wa Kameme TV na rĩu wagĩka shopping ukihũthĩra stahili app uraheo cashback hau yani warĩkia shopping hau cashback ĩkaingĩra na ũhoro ũyũ ũgĩgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno wa endia indo mwanya matuka manene ta mama supermarket na athondeki indo o atĩ wakĩgũra kĩndũ ũkaheo kĩheo toguo ndagĩkorwo ngĩtarĩria ngathĩti ya Daily Nation tũkĩrekereria nayo ena maũndũ matiganĩte marĩa ĩtambũrũkĩtie haha kwĩna ũhoro wĩgiĩ mainie na igeranio iria ciragĩthiĩ na mbere igeranio cia KPSEA nĩ cirarĩkire ira maraciĩkaga thikũ ithatũ iria cirathiĩ na mbere rĩu nĩ cia KJSEA na KCSE KJSEA karĩka Monday arabu no rĩu tukĩambĩrĩria na rũgano rũu ũguo ona gũtuĩka tirwo tũrũhetwo ritũ mũnene no reke tũrũgwete tondũ nĩ ndarũgweta nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ũici wa igeranio mũno thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa gĩkĩ kĩa KCSE rĩu ministry nĩ kana tuge rũhonge rwa gĩthomo rĩu nĩ rũrathire gacĩra na mũtaratara wa kũgeria kũnyihia ũici wa igeranio maroya arimũ a thukuru cia mũthingi maramatwara kũrĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩa gĩthurano kana nĩ kĩgeranio rĩu niĩ na nianga mũndũ atuĩkanga nĩ gĩthurano kĩa answers gĩthurano nakĩo nĩ kĩnyingĩrire mũtwe mũno anga nĩ ciĩkirwo mũno gathe anga nĩ ngũbatara ndĩcirie kaũndũ ona niĩ okorwo hena kaũndũ karaninga mũtwe karanjĩra we hena gĩthurano kĩroka
Nĩũgũ batara tondũ rĩu aya nĩ candidate tũraria ũhoro wao. Na nũgũ me gĩthurano. Rĩu rĩ maragĩtwarwo kũrĩa magakĩrũgamĩrĩre kĩgeranio gĩa KCSE. Do you think nĩ kaũndũ ga kũnina ũici ũrĩa ũkoragwo kuo? No kanyihie tondũ ngwĩciria arimũ a secondary nĩ moaine nĩ mathiaga retreat ciao na kadhalika. Ũguo no ngĩoya mwarimũ wa Starehe ũmũtware tuge arũgamĩrĩre kĩgeranio Naikuru kana Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ manacamania handũ at some point. Ũguo agĩkorwo nĩ magũkorwo magĩbanga kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũbangwo rĩ, they would be more comfortable doing it. No rĩu mwarimũ wa primary rĩ na a secondary maticamanagia mũno. Ũguo hena nginya guoya ũcio wa kũmwanjia kũmũ approach. Ũguo ngwĩciria nĩ kũnyihanyihia ũici wa igeranio. No kĩrĩa ona ngwenda marorerwo mũno nĩ mĩcara, tondũ nĩndĩraiguire makĩrwo mĩcara ĩrĩa mararĩhwo ti mĩega ya kũrora igeranio. Na onayo nĩ ĩraga tondũ wa rĩrĩ, tondũ ngwĩciria marongoreirie gũkorwo makĩheo, ngwĩciria nĩ mendaga birioni 12 hau na iria maraheirwo nĩ 5.9. Ugakora ta rĩu okorwo nĩ KCSE ona nĩyo ĩramakia. At least warora ona gĩa primary shortfall nĩ ya milioni 100 ti nini, no nĩ okay, at least tondũ mendaga mendaga birioni 1.9 maraheo milioni 900. No KCSE mabataraga birioni 8 maheirwo 3. Ukona rĩu hau rĩ ona honestly ona arimũ hau makũhota kũruta wĩra atĩ. It is not even half tinuthu area maendaga kũrĩhwo. Ũguo thirikari nĩ let them do what needs to be done. Tondũ agĩkorwo nĩ tũkoragwo tũgĩkĩra nginya andũ matarĩho budget-inĩ na tũkamekĩra tondũ nĩ twamagucia thirikari-inĩ. Ndigwĩciria na arimũ no tũrĩmwo kwaria nao na tũmahe kĩrĩa gĩkĩao. Tondũ niĩ ona ingĩũrio gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno bũrũri-inĩ. Na ũngĩrora mwarimũ ona nĩ instill hope. Tarĩu mwana angĩrora mwarimũ wake arore mwarimũ ndananyua cai ũmũthĩ rĩ, na mwarimũ ũcio nĩ ũragũthomithia atĩ rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega, na you cannot ndũgĩa na motivation na hope. Nĩ ũkũrigwo kaĩ future ĩno twĩragĩrwo na mwarimũ kana tarire nĩ future ĩrĩkũ. Ũguo arimũ nĩ marĩhwo wega. Alright, tukirekereria na ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na kanitha gũkorwo rĩu ĩkĩhũgũkĩra thirikari igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩu rĩrehetwo rĩtirĩ rĩratuĩka watho no rĩendekithia, no rĩu ningĩ atongoria a makanitha ndini-inĩ citiganĩte kana atongoria a kĩndini makarehe thĩna makakiuga atĩ mawatho maya watho ũyũ mwerũ ũrenda kũrehwo nĩ ũgũkorwo ũkĩnina kĩndũ gĩtagwo freedom ya kana wĩyathi wa andũ gũkorwo na wĩtĩkio ũrĩa makĩagĩrĩire kana kũhunjia na njĩra ĩrĩa magĩbatiĩ nĩ gũkorwo makĩhunjia nayo, rĩu magakĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩria na rũgano rũu mũndũ ũgwĩtwo Maina. Nĩ rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na nĩ rũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana na ga gatano igũrũ rĩgiĩ hena policy na hena bill iria cirakĩrehe ũrugarĩ ũcio mũno. Policy ĩyo ĩtagwo Religious Organizations Policy 2024 na bill ĩyo ĩtagwo Religious Organizations Bill. Ici cirenda gũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia maũndũ ta marĩa tuonire kũrĩa Shakahola. No rĩu na atongoria a kĩndini marona ta ciroka na kaũndũ ga kũmekĩrĩra mĩhaka ya gũkorwo makĩruta wĩra wa ũrĩa magĩbatiĩ. Ndĩrenda ũheane comment yaku ya mũico tũkĩhingaga na sekondi 30 nĩguo tũkorwo tũkĩamba gũikĩria. Reke tuge watho nĩ mwega, na watho wĩ mwega na wĩ mũru rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga watho wĩtĩkĩrĩke kana wage gwĩtĩkĩrĩka nĩ process. Na kĩrĩa ũrona gĩgĩtũma mawatho maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya magĩbingwo kana makĩhũrwo nĩ honge ngũrani rĩ, nĩ kwaga gũkorwo magĩthondeka mawatho maya na stakeholders arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwo mĩcemanio-inĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ watho ũrathondeka wa kanitha rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩtĩte makanitha maya kana atongoria makanitha maya ũkameta mũcemanio, mũgakorwo mũkĩaria mũkauga kĩna nĩ gĩretĩkĩrĩka kĩna gĩtigwĩtĩkĩrĩka. Tondũ watho ndũthondekagĩrwo thirikari, ũthondekagĩrwo andũ arĩa marakorwo magĩtongorio nĩ thirikari iyo. Ũguo thirikari itũ nĩ ĩtĩkĩre ikare thĩ na
you know, honge ciothe okorwo ni watho renda guthondekwo wa barabara, stakeholders a barabara magitwo, okorwo ni wa githomo, okorwo ni wa kanitha, you know, makanitha magitwo mĩcemanio ĩno. Okorwo ti ũguo rĩu tũrĩtindaga ũguo tũgathondeka watho tũgatinda rĩu barabara tukaũgũithia. Alright. Nĩtwĩke public participation tondũ ngwĩciria gatiba gaitũ nĩ getĩkĩrĩte. Asante. Ndera twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria nĩguo hihi tũkĩrore imwe cia icunjĩ icio gĩcunjĩ kĩmwe kana kĩngĩ tũigua ũrĩa cirakiuga. Nĩ tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ co mwĩrori wa Kameme TV. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe, Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811*487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811*487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ na tũrenda tũhutie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria arĩa magũgĩkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ twagweta ũhoro wĩgĩmainie na mandĩkithia maya ma watho kana rĩendekithia rĩrĩa watho na mũtaratara ũyũ ũmwe. Reke ngorwo ngĩgweta
kaundu ni nyonire umana kaundu kwenda kuga ndakuhika niguo na riu ni sawa no wega ndikwenda ume haha wi murakaru bururi uyu ndurenda bururi ugikura ukwenda njike maandamano mundu urarakaria uri unaomba nimalizie naomba umalizie kupeana point yako kuga thina uria munene tukoragwo naguo bururi uyu witu ri na mawatho maya tuthondekaga ri rimwe na ni tukoragwo na mawatho mega muno no riu uria tumarehagira muingi ri nikio gitumaga muingi urege watho uyu tondu angikorwo ni muingi urathondekera watho ri nwagirirwo kumetwo mori atiriri he watho muna turamurehera mawoni manyu megie watho ni mariku no ti kurehe watho riria muhetukirie riu niguo muno eta muingi mwarie riu tondu muingi no wajia kurega icunji ngurani na icunji ici ni tokorwo ni cingiaregirwo no gwakire na task force ino yetagwo atu ino yathondeketwo hindi ya Shakahola ni task force he task force yathondekirwo task force ona ingiheana riendekithia ri yagirirwo kureheana mendekithia rutite ku no nginya ikorwo igika public participation yagithire kwi muingi uriku muingi ucio ranegena niguo kiorona riri kaingi bills ona nginya bills nyingi ihuragwo bunge ri ona magika public participation iyo maugaga metaga andu aria arata thirikari on this one day yes let me be the devil's advocate ne mathire kwe muingi ni ukuririkana hindi o niguo kwari no rugari muingi muno wa Shakahola and I understand rero auga ati riria kwira ko public participation ni ukoraga ni andu eho Eston Maina ni unyitaga mundu muna baru keke kugetwo kuria ubunge waku agagwitanga ndungifinga no ayari as much as I know ne mathire kwe muingi na makigeria kwaraniria ginya na makanitha na ni kwaumirio rugari muingi muno not unless in the writing of the report irenge gicenje maundu no bill we no ri kwa muhiano ri irerwo atiriri irutetwo thiini wa report iyo mamwe ma maundu mahoetwo na marakihurwo ate no the same stakeholders reke ngoni na ni no stakeholders necessarily matiari andu akanitha ni othe stakeholders ni mundu wothe urahutio ni bill iyo oko ni ashirika ona arugamiriria kanitha anybody tondu tari ungikorwo urathondeka oko ni watho wigie githomo ri ndungigora thondekera arutwo no what I meant andu aria matongoragia task force ino ri kwanja yatongoragio ni senator wako Mungatana Danson Mungatana Tana River okay ndirakiuga ati twakanitha agikana bill yake ne kiringuru muno ndirarikana muno na ndirakwira agikorwo yake ne aguthirwo hindi yo na makimirega ri what makes you think agikorwo task force yo thiatindikire maybe mawoni maria o mafingirwo hau ikimatindika tondu thirikari ino kiria ikaga ni kindu gitagwo rubber stamping na nikio wonire riri ona Rigathi Gachagua yuka kuhagurwo ni kwari na public participation no wakoraga kundu kwandikitwo anga kuma na andu 20 no ugakora kura cikirio ngiri kura cikirio ngiri na andu mauma 20 turn out does it make any sense does not make any sense ogwo public participation area ikagwo ni for like tuge for formality sake tiete tondu ni marenda kumeka ni kuonania tondu ni katiba ni yugite ni gwiko we mekei uria mukumeka itweherere na ni banga itu maundu we banga i maneno ni ruga tukiro ai mambo ndapanga riu ni gwipangagwo makahetukia watho tugacoka ri kuhura watho ucio tondu ithu tutierirwo no gupanga mapangire na makihetukia that is the problem that is there with mawatho maya turathondeka bururi na rimwe tariu na nikio wigua rimwe ona president ni okaga na kindu kiega muno no tondu tutiona kindu kiega raturehera ri gikahurwo tondu no nginya gutu engage gutwira niki giki ararehere mona atari uritu na nona kaingi hindi ya thirikari ya Uhuru wa Kenya he kindu gietagwo GOK delivers and that was very good tondu maybe kwi kuria William Ruto araruta wira no tutioi to koroko twina GOK delivers ni tungirona ku araruta wira kana bill ici to korwo kana bill ici araturehera ri magatutariria bill ino ri ni rauga atia reke tutaukwo ni bill ino matigae gututindikiriria kindu na tuamenya kiria kirathi na mbere na ngikorwo nie nawe kaingi tari ni urona kaingi ona turoraga bill ino tukorania ciuria cia ri na nie nawe turi athomu I want you to think about mundu ucio wi kona ya Kenya uri ona athomete nginya maybe class 4 but it has to start from somewhere etiguo niguo bill ya bereho kwi muingi
Ereho bunge acoke thie kwĩ mũingĩ acoke thie kwĩ mũingĩ no mũingĩ rĩ mũingĩ to Nairobi mũingĩ nĩ icigo ciothe cia Kenya na atongoria ngũrani a kanitha ona okorwo ti othe at least of course ndũngĩkenia andũ othe kĩrĩndĩ nĩ kĩaremire Musa that goes without saying no angĩkorwo nĩ tadu ule nginya mĩthigiti nĩ regete you know dini ciothe gũtirĩ dini ona tukiuge atirĩrĩ tukiuge nĩ makanitha maramenega rĩ tuge aithĩramu nĩ maretĩkĩra othe nĩ marabingire imamu matiramienda na mabishofu matiramienda ĩragĩthondekagĩrwo you know mapastor evangelist matiramienda no ndĩrĩ ĩrahetũka nĩ wega tuge ũguo na no wega tukiuge atirĩrĩ maũndũ maya nĩ megũbatara kũigananio so that marĩa maratetio nĩ atongoria a makanitha rĩ mathikĩrĩrio na marorwo no mamwe marĩa maragitĩra maũndũ ta marĩa macakahora rĩ namo mekwo atĩa magathwo mbiro iria njega rĩ Oscar na mawatho marĩa maingĩ mega rĩ makoragwo makiumana na mũingĩ ugakora he andũ maikara thĩ he gĩkundi kĩa tuge kĩa mawakiri gĩikara thĩ kiuga bũrũri ũyũ tũrabatara kĩna magaikara thĩ magathondeka bill njega magathiĩ bunge magetha mũmbunge ũrĩa ũkũmateithia kũmĩtable na magetha andũ arĩa stakeholders arĩa magũteithia gũ sponsor the bill ĩyo yumanĩte kwĩ mũingĩ no kaingĩ bill iria cirekwo thaa ici ciraumana na executive cigoka kũrĩ ithuĩ citirauma kũrĩ ithuĩ cigathiĩ he thirikari cirauma he thirikari cigoka harĩ ithuĩ na nĩkĩo ũrona kaingĩ mũingĩ wĩna nganja mũno na bill ici tondũ mararigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya tũrareherwo maingĩ rĩ no ũraugire nĩ tũramenda okorwo nĩ ũrona for example nginya system ici tũrareherwo njerũ nginya ciayo njerũ ũgakora system njerũ nginya funding model ya university ũgakora atĩrĩrĩ ti arutwo maikarire thĩ na lecturers magĩthondeka bill makiuga atĩrĩrĩ tũkwenda mũtũcenjerie you know funding model ĩno ya university yaumire igũrũ ĩgĩũka kũrĩo okorwo nĩ share ndĩumire he mũingĩ madagĩtarĩ magĩtara na manasis na arwaru makĩrana atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona NHF ĩno ndĩratũteithia reke tũthondeke bill tũtwarĩre thirikari ĩtũthondeke kĩndũ kĩngĩ ĩrauma he executive ĩgoka harĩ ithuĩ so it's a trickle down yagĩrĩirwo bottom up ĩyo maugaga rĩ mawatho mathondekwo bottom up maume he mũingĩ mambate ti maume top bottom hau nĩho tũgũkorwo na mawatho mega maratũteithia ta bũrũri alright nĩ tũgũkĩona ũrĩa maũndũ maya magũgĩthiĩ tuone kana hihi bunge nĩ gũkĩgeria gũthikĩrĩria atongoria na anyiti itemi a kĩndini nĩguo rĩngĩ harĩa hena mageca hakĩrũngwo rĩu ndĩenda ngũhe kanya gaka nĩguo uge ũhoro ngwĩciria rĩu ndũkuma haha wĩ mũrakaru ndirĩ mũrakaru ũhoro ũcio wa kanitha nĩ nguonete nĩ ũgũgũkuĩte na no wega wĩ wa kanitha ũrĩkũ hihi ndĩ mũanglikana mũanglikana mũrathomaga kanitha ũmwe na baba na baba kũu nĩ kũnjĩkĩtwo nginya confirmation confirmation nĩ kuga rĩrĩ wĩtĩkio as in nĩ mũndũ nĩ ugaga there's a particular age wake wabatithio rĩ nĩguo ũconfirm tondũ mũndũ abatithagio mũnini ũgakora we wabatithĩirio kanitha mũna we mũnini rĩu wanenanene harĩ nĩ ugaga wĩtĩkio nĩguo wĩtĩkĩre wamũkĩre gĩathĩ wĩtĩkio watũmwo wĩtĩkio wanĩkĩa ndĩgũbundithia maũndũ maya nĩ njũĩ okay okaho